thengio muno ni undu wa maundu macio mothe mahanika na ni thengio muno ni undu wa Ngai gukorwo akoigite muoyo tugakorwo tukionana nawe haha thaa ici na Ngai agagigutuma ucagure Kameme TV. Ngai wa muoyo kurathime ni undu wa maundu maria ukoragwo gika arokurathimaga hindi ciothe ukiumagara arokurathimaga hindi ciothe na meririria ma ngoro yaku magara ikoragwo makiagiriire muno. Cokagiria Ngai ngatho na ni undu wa andu aria ucemanagia nao o muthenya ona angikorwo ni magukurakaria ona Judas etangiriho ri ndangiakunyanire Jesu. Cokagiria ngatho ni Judas acio cemanagia nao tondu ni undu wao tuonaga uhonokio ni undu wa andu acio ukuona maundu macio ri nake Ngai akegocithia no magagukuhe njira kana barabara magaguthondekera barabara yaku ya gukorwo ugithie thiini wa hotani waku tiga gukorwo ukiruma andu othe kana kurakaraga ni andu othe. Andu acio theri mokaga muturire-ini waku matumitwo ni Ngai na nigetha nao nake Ngai akionio goci. Ni thengio ni undu wa kunyitanira na ithuĩ twakinya ikereka ringi ria gukorwo tugithie na mbere na gukorwo tukiaraniria maundu mega megie o mbeu njithi itu muno muno Mount Kenya region tukoragwo tugithekererwo ni icigo iria ingi tondu ni ta twarogirwo no Ngai no egugwituiguira tha. Ciana citu nicio ituire mitaro-ini, ciana citu no cio ciheagwo mbeca cia o muthenya kuria kaunti ya Kiambu nigetha citige kunyua njohi na ndawa cia kurevia. Ni uru muno no riu ri tukumahonia atia na nikio Bwana Ngarariga James Ngarariga na niwe CEO wa Serenity Rehab Center eguku nigetha twiri atiriri process ya kuhonia mundu ucio ri ni riku tondu ni ugikoraga kuri na rehabilitation center cia uici mundu arenda o mwanoke athondekwo aturage ku no ni merutire guguthomithia atiriri onokorwo tiko uguthi kundu kungi ni makinya mariku urumagirira. Bwana Ngarariga thank you muno. Good morning. Good morning. Serenity no murathondeka andu ithuĩ Serenity no turathondeka andu na turi o wega murio sawa turi o sawa ndaiguire ni muyuritie ni kuyuria riu muihurite u Ngai no turenderea guthondeka andu aya na magagithii na mbere kuonania progress njega niguo kuthondekwo kwa mundu bogeithanie kamera namba imwe mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uri ni ndamugeithia muno ona andu akwa Serenity no ndamugeithia muno haria hothe muri riu ri ngwambiriirie na kiuria tondu ni njiguagira tha muno mundu ucio tondu ni koragwo ngimenya atiriri amwe makumagwo na ti kwenda ni kurwara we ikora mundu akumirwo we murevi andu arika ria kumeku we ona ndiui wahanire tana matiramenya ni kurwara onake no ende gukorwo akiuma hau no ni kuremu ngakenda gukuria atiriri period ya kuhona ria mundu ri yoyaga kahinda kaigana ati leke tuge ni kuringanaga no period iria tuwe mundu ni akoragwo onanitie gucokerera umundu uri witu wa kawaida ni mieri 3 no ni kuringanaga na ndawa iria kana kindu kiria mundu ucio arakoretwo akitumira uru ni kuringanaga he ithia mieri 6 especially ici hard drug ta heroin na cocaine iyo ni ithia mieri 6 tondu maundu macio no complicated no njohi na thigara na bangi icio mieri 3 mundu ucio ni akoragwo acokereirie kuria andu mokaga rehabilitation ni undu wa thigara kwanza thigara ni hingicaga andu muno tondu gutiga thigara he hinya tondu ni undu waki ukiumagara na bara uguo hari andu ta 5 uguo eri ni ukorana maragucia thigara na thigara ni ri ndugu thigara na njohi ci ndugu muno tondu no toy mundu stranger ni ukumugeithia no mwira atiriri reke ngucie ki muthi umwe riu ugakora thigara andu aingi ni makorwo makienda gutiga thigara no ugakora matingihota gutiga haya twambiririe thiini wa Bwana Ngarariga tuthi thiini wa kuhona mundu ni aingira aingira mumwambagiriria ha riu mundu aingira oka kuria areho kuria gwitu twambaga kindu gitagwo screening ni guikara nake thi mukaraniria ukamuria weri ukoretwo ugitumira kindu kiriku kwa uru kana ukoretwo ugitumira ki na ki agakwira iyo tumitaga screening akwira ri nitucokaga tondu mundu ucio no ahithirire riu nitucokaga tugeka kindu gitagwo testing na kuma hau twatumira icio cieri ya screening na ya testing ni ho mundu amenyekaga tukumuthondeka kuri kiuria ndarugirira na ni sorry ni gugutinia mundu wa kunyitwo gutwarwo rehabilitation na wa kwitikira ni eguthie na wa guforce ni undu the same leke tuge atiriri 95% andu aya gutiri mundu ungitikira kuga ni atuikite addicted maugaga ama social drinker ola nie ndigucagia thigara maita maingi tondu matiuga de addict na matitikagira so they live maikaraga
na gwikararia o enewe nĩ mekararagia mũno. Rĩu andũ aya 95% arĩa twĩ nao nĩ kũgĩra tũgĩraga kana tũgeka atĩa makarehwo kĩa hinya kana makarehwo kĩa hinya either okorwo mũndũ atũmagĩra njohi mũthenya ũcio agathiĩ ageka atĩa akagũrĩrwo ĩrĩa nyingĩ biũ agokera rũcinĩ ekore atĩa aka blackout nigetha oyuo agekora rũcinĩ acio angĩ nĩ tũthiaga kũmagĩrwo kwao mũciĩ na harĩ o ũrĩa tũgĩtũmagĩra psychology nĩ tũthomeire psychology nĩ kũmarĩria mũmaragĩria nĩ tũmaragĩria no rĩrĩa rĩngĩ kaingĩ na kaingĩ tũthiaga tondũ nĩ andũ marutaga bunjo tũgakĩmera rĩu we nĩwe twakĩgĩra nĩ ũgũthiĩ kwarĩria mbere na ũgakora mũndũ ũcio nĩ athiĩ agĩkinya kũrĩa ũguo counseling ĩkanjia kuma hau kwĩrwo eko tũkanjia orientation ya kũmwĩra rĩu eko na gĩtũmi kĩoke kũu na egũteithĩka atĩa na etĩkĩre atĩ ũhoro ũcio rĩ nĩ ũhoro ũkinyĩte handũ rĩu ndarahota nginya gũcontrol ũndũ ũcio. Andũ acio nĩ monekaga me very arrogant na nĩ monekaga ta matarenda kũmenya na nĩ maronekaga ta mendaga o gũthiĩ na mbere na kũrĩ marumaga aciari makendia indo cia aciari nginya aciari nĩ marwarire depression nĩ ũndũ wao. Nĩ andũ acio nĩ makoragwo makĩmenya nĩ ũru mareka. Aca mũndũ ũyũ rĩ ũmenya addiction tugaga nĩ mũrimũ na kaingĩ andũ aya monekaga tarĩ gwĩtua maretua no ti gwĩtua no addiction nĩ mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ o ta cancer kana kĩ ũmenye mũndũ na kũ maintain addiction no nginya mũndũ eke ciĩko extraordinary tondũ rĩu rĩngĩ ndararuta wĩra na nĩ agĩigire nĩ anyitirwo nĩ nyota ya kĩndũ kĩrĩa atũmagĩra egwĩka atĩa no kũnyua na nĩ kũnyita kĩrĩa kĩ hakuhĩ ona kĩndũ kĩa ngiri ta 5 ũguo nĩ egũthiĩ ambe acarie akĩendia na magana ta 5 nĩgetha eke atĩa ahote kũnina nyota ĩrĩa enayo. Rĩu nyota kwanza nĩyo ĩkoragwo kĩndũ kĩrĩa koguo ti gwĩtua metuaga twambĩrĩria andũ acio ti gwĩtua metuaga na kaingĩ ũhoro wa meciria nĩ ũkoragwo wĩ affected na kaingĩ ona mũndũ ndakorwo akĩmenya arauga atĩa ona ũngĩmwĩra nĩ akũrumire nawe ũkuona wanona ũkĩrumwo nĩ mũndũ mũrĩu agakũruma cirumi ona itangĩhingũka kanua ndũngĩhota kũhingũra kanua kuga maũndũ mamwe rũciũ akũria niĩ ndĩrakũrumire nona rĩu matiko meho rĩu mabatiĩ kũnyitwo na ũrĩa na mamenyeke nĩ arwaru rĩu mũndũ mũrwaru rĩ he ũrĩa tiritagwo. Haya mũthenya wa mbere ũgũtũkinyĩtie harĩa rĩu mũmathimaga mũthenya wa mbere ũkoragwo wa gũthimwo kana mũthenya ũcio wa mbere ũthiaga ũguo wathimwo rĩ na amenyeka kĩrĩa aratũmĩra rĩ twambagĩria treatment hau treatment ĩno ĩkoragwo in stages igĩrĩ na twathi mũno nĩ thia stage ya gatatũ within the period of 3 months. Treatment ya mbere kana gũthondeka kwa mbere nĩ kũnina nyota nĩyo nginya yũragaga andũ ũgakora ndawa ta cocaine na heroin nĩ ciũragaga andũ tondũ mũndũ ũcio angĩciaga mwĩrĩ nĩ ũrakoretwo watuĩka dependable na he ũrĩa functions cia body cia mwĩrĩ irarutaga wĩra na irarutaga wĩra cituĩkĩte dependent on that substance na rĩrĩa kĩndũ kĩu kĩaga na nĩ kĩaga biũ rĩngĩ nĩ wagambia nĩ wagire kĩ mũndũ ũcio no agĩe na no anyitwo nginya nĩ kĩndũ twĩtaga conversions yani kwĩrigwo na ringĩke na njĩ kũinaina andũ aingĩ njohi nĩwonaga makĩinaina matarĩ na kĩrĩa nĩkĩo ũguaga maugaga mambaga kũruta o kani agakũruta roko rĩu nĩ twambaga gũtiriti kũnina nyota he maũndũ he ũrĩa nyota ĩninagwo na tũgathiĩ tũkĩmamanĩnjaga o kahora ndĩngĩthira rĩmwe rĩu ĩthiaga ĩmanĩnjĩtwo kahora stage ya kerĩ nĩ gũthambia thakame tũmĩtaga detoxification rĩu mũndũ ũyũ akanjia gũthambio thakame kũrutwo substance icio thĩinĩ wa thakame through medication ndagĩtarĩ aitũ nĩ marutaga wĩra ũcio rĩu tũgathiĩ kahora mũndũ ũcio athondeketwo agĩthiaga na mbere gũthondekwo rĩ ũngĩthondeka mũndũ ũyũ maita macio merĩ ũmũthondeke withdrawal kana kũnina ũmũnine nyota na ũmũthambie thakame mũndũ ũcio nĩ athera no ũngĩaga gũthondeka meciria gũtirĩ ũndũ weka rĩu hau nĩho counseling yanjagia tũkamatwara through the 12 steps recovery step na mũndũ no nginya andũ atukorwo tũmabangĩire ga session ga program very tight ga program karamaiga occupied nĩ harĩ mũndũ oka kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ tũmwasainaga counselor ũmwe psychologist mũndũ ũthomeire professional psychologist agatuĩka assigned harĩ mũndũ ũcio mekwo nake within that period of 3 months through that journey no kũmũteithĩrĩria recovery ũguo he session ĩho ya counseling ĩtagwo one on one hau mũndũ ũcio nĩ athiaga akajia kwĩitũrũra healing ũmenya nĩ anje kũheal anje gũkumbũrĩra nĩkĩ gĩatũmire anyue hau noho ũmenyagĩra thĩna family kwĩna gathĩna kana nĩ gathĩna ga family makorwo makĩnyua hau no tũthiaga na mbere tũkĩmenyaga nĩgetha tũka down program itũ na mbere ũrĩa rĩu ĩkorwo very confidential. Reke menye atĩrĩrĩ Bwana Ngarariga kũrĩ maũndũ ona tũgĩthiaga na mbere na gũikarania nao na tũkĩmarumaga kũrĩ maũndũ tũmatrigaga mathiĩ na mbere na kũnyua ta family he ũndũ wa kĩmũciĩ nĩ tugaga he ũndũ wa kĩmũciĩ na nginya mĩario ĩrĩa ĩraria mũndũ ũcio andũ acio mararĩrio
nĩ tugaga nĩ matirigaga gũthiĩ na mbere kũnyua na nĩ makoragwo sometimes mena bitterness rĩngĩ mũndũ ũcio ona rĩngĩ reke tuge nginya pressure ya society rĩngĩ mũndũ mwathomaga nake nĩ atuĩkire successful we nawe we ndũrĩ ũrĩa ũhana we ũkamua watuĩka hopeless the moment hopelessness waga mwĩhoko mũndũ ũcio agakorwo akĩenda meciria make maikare meki matarĩ super tondũ wena pressure nyingĩ mũno na ningĩ nginya gũtinda akĩririkanio mũciĩ na ningĩ gũtinda akĩririkanio mũciĩ nĩ ũkuonangania ũrĩa no maũndũ areka we nawe haha rĩ no kĩ akariganĩrwo mũndũ eteirwo ihinda rĩa mũndũ ithuĩ tũkona o mũndũ na ihinda rĩake kũmwĩra ũguo gũtimũriũkagia hakiri ciake kũkamũririkania harĩa atereire ikinya rĩu mũndũ ũcio rĩ erwo ũguo rĩ kĩrĩa ekaga rĩ nĩ marakara mamũingĩra na nĩkĩo na makorwo me arrogant rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ egũthiĩ rĩngĩ ona aingĩ mathiaga rĩngĩ mũndũ ũcio akanyua agacoka ageka atĩ agacoka rĩu akanjia kũrumana mũranjĩra kĩ na aingĩ nĩ mablame family nĩ ũndũ wa kwaga kĩrĩa reke tũke haha bwana Ngarariga haha rĩrĩ haha mũndũ nĩ kũrĩ andũ matete mwĩhoko mũno nĩ ũndũ wa ciana ciao gũcokerera njohi na nĩ ithire na nĩ marĩhirio mbeca thĩinĩ wa rehab center family ĩgeka harambĩ kendia mũgũnda agacokerera thĩna ũkoragwo nĩkĩ gĩtũma mũndũ acokerere thĩna rĩu haha o process ĩno itũ ya tũkoragwo na program tight mũno nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo occupational therapy nĩ tũmaheaga actions tarĩ kũu nĩ mathondekaga indo mũno nĩ wakora maratuma burana akorwo nĩ airĩtu nĩ tũmahete indo cia gũtuma burana akorwo nĩ anake wĩra ũrĩa tũmahete program he maũndũ marĩa tũramera matuĩke occupied then toward the end mweri wa mũico ũkoragwo very important hau nĩho twĩraga mũndũ ũyũ atwandĩkĩre kĩndũ gĩtagwo exit plan yake andĩke maũndũ ũrĩa auma rĩ egũthiĩ gwĩka atĩa na auma rĩ arathikwo tondũ wandũ wa mbere mũndũ nĩ oka rehab wacoka wamũcokia o the same environment gũtirĩ ũndũ wamwĩka tondũ kũu kwĩna indo twĩtaga triggers trigger ya mbere nĩ environment trigger ya kerĩ nĩ arata environment nĩ kuga kĩ rĩu maũndũ marĩa mamũrigicĩirie acoka o kũrĩa aranyuagĩra rĩ karabu kĩreke o kũrĩa aranyuagĩra rĩ ira kĩrabu kĩrĩ o hau o arata arĩa mararĩ nao rĩ marĩ kũ rĩu nĩ gũthamio tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na bwana Ngarariga wa Serenity Rehabilitation Center nĩ gũkũ nĩgetha tũhĩgĩrĩrie na nĩgetha ciana citũ iria ciĩna nyota na iria ciari manogete na arata na endwa ao makorwo makĩhona o rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mathiĩte mũno magatwara ciana ciao makahũthĩra mbeca igacoka o harĩa na nĩ njũĩ wĩna kĩũria tafadhali angĩkorwo wĩna mwana wĩna thĩna na nĩ acokereire nĩ mũtwarĩte nĩ mũgeretie maũndũ mothe ũria kĩũria na nĩgetha Ngarariga agũcokerie na please angĩkorwo ndũrĩ please tafadhali reke andũ arĩa mena thĩna morie ciũria tina ũrutu nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna thĩna nĩwe athiaga thibitarĩ na nĩgetha ahone tũikare na wendo bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ ngatho na no tũgũthiĩ na mbere hũra thimũ namba ĩyo magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha ũcokerio kĩũria atĩ mwamũruta rĩu mũndũ ũyũ nĩ oka na exit plan nĩ atwandĩkĩra nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo realistic in that plan nĩgetha mũndũ ũyũ tukamurorera tukamũteithĩrĩria gũthondeka exit plan iyo ekwenda atĩa nĩ atĩa angĩenda aingĩ nĩ imwana nini nĩ ikoragwo cikiuga no nyende gũthoma imwana ingĩ nĩ nyende kothiĩ gũthiĩ gũtwarwo handũ fulani nĩ nderirĩirie na ciari akwa ndamerĩte wĩke atĩa niĩ ona nĩkĩo ndarakarire ngĩka atĩa rĩu exit plan iyo nĩ tũmĩroraga tũgacoka tugaga drugs kana ũhoro wa ũhũthĩri mũru wa ndawa ũaffectaga andũ erĩ mũnyui we mwene na family indirect user na haha family nĩ tuĩka affected mũno tondũ mũndũ ũyũ rĩrĩa gũtuĩka kĩonereria nĩ aronererio thĩinĩ wa society kaũndũ gothe kahanĩkire nowe koguo family ĩkoragwo ndwaru family ona we ĩkoragwo ĩna gathĩna nĩ mabatara nĩ gũtwĩra ũrĩa mũmarigitaga no reke twambe tuoye thimũ na nĩgetha tũigue ciũria cia andũ arĩa mena thĩna ũcio Charles hello Wakati witũ ũyũ ũhoro waku nĩ mwega mũno Charles kũhana atĩa gũtira ũru saba nĩ kwega mũno aria na Ngarariga nĩ we wĩna thĩna kana nĩ ũ atĩrĩrĩ ndithie na thĩna no hena rĩrĩ hena mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno wĩna thĩna na rĩu nĩarathikĩrĩria nĩ athikagĩrĩrio kĩroko Kameme TV nĩguo nĩ thengio mũrata wakwa wĩ hakuhĩ mũno ena thĩna nyambe njuge thengio mũno kũrĩ gavana Mwangi wa Iria nĩ akoragwo nĩ ateithĩtie andũ mũno rĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa rehab kũrĩa mũciĩ wa Mũrang'a na nĩ ahotete kũnyitithania andũ arĩa matũrĩte njohi-inĩ marĩa angĩ nao ma family ciao nĩ ũndũ wa njohi magatigana na family ciao magacoka arĩa angĩ makatiga mawĩra nĩ ũndũ wa njohi
na icio ne athiĩte wega mũno na gũkanyitana andũ makahota kũnyitana na family ciao rĩngĩ magacoka mawĩra-inĩ na arĩa angĩ makĩheo mawĩra thĩinĩ wa kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ hena mwanake wĩho mũrata wakwa nĩ addict wa njohi na nĩ atigĩte njohi na rĩu thaa ici amĩcokereirie akamĩcokeria nyuĩte akanyua nginya tĩri agĩcunaga nginya mĩcuba ngwenda kũria ndagĩtarĩ ateithĩkariga mwanake ũcio rĩ angĩhota gũteithĩka atĩa kana angĩteithia atĩa tarĩu akinyĩte hau arĩ thaa ici nĩ tondũ nĩakinyĩte handũ horu mũno. Thengio mũno Charles, nĩ ũgũcokerio. Thengio tindie thayũ. Nyina akĩnyua nyina wa Sami hello kai wa Sami eko tucokererie nĩ amba gũtinũka abo tukamba gũcokeka twambe tũrĩkĩrĩrie twambe tũthondeke andũ a nyũmba tondũ mũico no ũrĩthondeka ciothe. Rĩu andũ aya nĩ makoragwo magĩbatara tũmĩciĩtaga therapeutic session nĩ mabataraga tondũ twoka twathondeka mũndũ ũyũ we nĩ ahona twamũcokeria andũ arĩa nĩ arwaru matirĩ magũkorwo marĩ atukanĩre na nĩ matete mwĩhoko na mũndũ ũyũ nginya kũmwĩtĩkia no hinya. Rĩu nĩ tũbataraga nao tũmathondeke nigetha tumere mamuhe soft landing acoka na kuria nigetha matigakorwo nio tiriga ya mbere ya kindu mundu gucokerera uhoro ucio wa ndawa kana uhoro wa thigara kana ki atwaritwo rehab tuga ni relapse na nginya meguku moka gwitu no tumathomithagia uhoro wa relapse prevention na mane maundu maria tuka na githomo kiu twathomithio ni arakimenya uguo tungia guthomithia family nayo ri kumieducate na kumihingura maitho uhoro rigie uria mundu ni okana ni ahona na ndakwira mieri 3 igithira mundu uyu ni akoragwo aninĩirwo nyota na ni akoragwo athambĩtio thakame. Haya, reke tuwe thimũ ĩngĩ. Hello yakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ tafadhali njĩraga mũndũ wothe mũrwaru mũndũ wothe wĩna mũndũ mũrwaru tafadhali ona angĩkorwo wĩna hau na nĩ njũĩ andũ aingĩ ao matiheagwo thimũ tondũ matikoragwo mena thimũ no tũkorwo tũkĩaranĩria manengere mauge thĩna wao na ũrĩa mangĩenda gũteithia na ũrĩa maiguaga tondũ bwana Ngarariga nĩ akoretwo nao kwa ihinda na nĩ akoretwo akĩmenya mathĩna mao. Tafadhali tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo screen yaku. Reke njoe thimũ ĩngĩ. Hello Paris Susan. Hello. Kohana atia? Nĩ kwega mũno. Ũyũ bwana Ngarariga ũkwenda kũmũria atia? Kwenda kũmũria atĩrĩrĩ. Ndĩna my brother ũnyuaga njohi mũno. Na onageria kwarĩrio ndangĩigua rĩu ngũragia mũndũ angĩanjia atĩa tondũ ona ndetĩkagĩra atĩ nĩ addicted. Nĩguo. Nĩ egũtwĩra Susan ikaro hau na ũgeithanie Eldoret. Haya. Asante. Mwangi. Nĩ egũtwĩra Susan ikaro hau. Mwangi kohana atia? Aca tikorue. Ngũragia rĩu my brother rĩ. Nĩatuĩkire addicted na nyamũ ĩgwĩtwo DB. Kana shisha. Rĩu nĩguo ngũragia angĩteithĩka atĩa tondũ nginya nĩ aremirwo gũtiga biũ. Nĩ egũtwĩra bwana Ngarariga. Alafu ingĩmwĩra atige. Yani behavior iria akoragwo nacio nĩ gũita mamira kũharwo gwĩthũa yani kũrĩo nĩ nda. Angĩtiga yani ingĩmwĩra ambe atige tondũ nĩ tũhĩtanagia rĩ. Rĩu atiga behavior ikoragwo yani effect nĩ icio. Nĩ tũkwĩrwo Mwangi ikaro hau kwĩna mwĩhoko. Okay. Asante. Twambe tucokie ciũria icio igĩrĩ. Reke tuge kĩndũ kĩa mbere ona watũra mĩaka igana na nĩguo ndĩmeraga mũndũ ũyũ gũtirĩ hingo agoka etĩkĩre ena thĩna. Ũguo haha tukaga ona arĩa twaragia nao mokaga makanjũria ĩhĩ tweterera ambe tũmwarĩrie etĩkĩre nĩ mũgũgĩetangĩrĩra. Family nĩyo ikaraga thĩ tondũ thĩna ũyũ nĩ wayo rĩu. Mũrigo nĩ wao. Kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ ũcio ndũngĩmũteithia no etĩkĩrie atarakĩona ena thĩna we. Rĩu mũrigo ũyũ nĩ wao. Maikara thĩ o mabangana na mamwe nĩ megũteithia mũndũ ũyũ na wamwe gũteithia o amwe gũteithia biũ. Ithuĩ nĩ twĩrutagĩra tondũ tũkĩrĩ psychologist na tũrĩ wĩra ũcio nĩ area itũ ya specialization.
na tukagira mundu ucio bata no tumenye mucii ni tumugiraga auma by time okohe andu athia mambaire time ambe hurukagie kundu kuriku kuu uguo nigetha na ithu tuke tumua kana reherwo stoko nyumba ni tukaa kumuoya undu wa keri kindu kiria mundu cio ndetoko ni njohi ni athia kate no muno mututienge nkarinjaga uguo tutie nkarinjaga uguo njohi ni tugaa no mutumire njire no andu ngira andu ati muthimu muhe bangi excess tondu kugi muthukia mura muthukia niguo ni riu kindu kia twikaga ri ni tuthia kumagira ucio waigua kiuga nicio ndirakwira ni tuthondekaga no nginya huko hena ndungitiga kindu kiria utumagira ri once nicio icio uraigua igitwo withdrawals na nikio igwa kou icio ni withdrawal ni icio ni withdrawal effect uguo no nginya mundu ucio okeke atia atiritwo horo imanenjwo ni kumanenjwo cimanenjagwo within 1 month mundu ucio ni akoragwo anineirwo nyota iyo na icio conversion na withdrawal icio side effect icio hatikoragwo cia gutiga kindu kiria atumagira once guria tiriri miraha ni ikoragwo na addiction miraha ni ikoragwo na addiction ndanakorwo na andu magoka marehwo kuria makanje kuria mahuti ma mahua makaria mahuti ukamwira tiga kurema agakwira tondu kindu kiria arasha ni atwikire addicted miraha kwasa niyo mikari muno na indo ici andu maonaga ta itari serious ni cikoragwo cikari na ndungihota gutiga miraha wa mbere ni cheap tota thigara ciringi 5 miraha nayo ni very cheap wina ciringi 20 ni ukuona kakunjo riu indo icio ni very cheap ona njohi ti muno na ta icio indo icio cieri na arafu ni ciitikirite thiini wa society yes no tugaga indo ici thia ku affect no kigwa wira wa mira ore thia ku affect gutire ndo ya twika proved but to some extent heavy no cio nego ndanakorwo na mundu uraria mahuti oka kuria uguo na ngamwira atige wika atia ngamwira atige kuria mahuti akanjira niki reke tukorwo tukiuria ciuria igiri nigetha tukorwo tukirikiriria turikiririe tondu ni njui kwina ciuria nyingi muno irenda kurio reke tuoe ciuria igiri na nigetha urikiririe utwire kuria mukoragwo na nigetha andu magiuke mathondekwo mahone mundu gwitwo kaka makidi arakiuga niki gitumaga mundu addicted ndendaga mataro ona mariku kana akamba agakuonia to uraigua mataro na baadaye agakora no arathie na mbere na uhuthiri na ndetikagira ati thina enaguo ni ukutwira uyu ngina kia kiuga ati Eunice Githogori agetirwo mundu rodiani kana no oke kumugira mundu addicted niki gitumaga aiye hihi kuya no njohi kweli ni ciuria igiri na niki turauga andu matiuka mundu kindu kia mbere gutiri kindu kihinya muno he andu makorwo hinya muno gutara niguo wa mbere ni ucio ni mundu tumagira indo icio tondu wa mbere akoragwo agiciria atiriri kindu kiria ma defendaga nakio muturire wakwa personal ungihota atia gukorwo wina right yaku uingirira niguo urawingirira waki nona uguo ndagitikira no nginya atwarwo kia force undu ucio ngimaugaga ni ati ni ngwititie mbia nie gutire kindu ngwititie niguo kuri kindu gya kunyuite gwi kindu gya kunyuite ona haya ndanyo ni njukaga gwaku riu ri mundu ucio ri kumutara ko hinya muno tondu monaga ni kiria monaga niki monaga muira na kumuthumbura na muturire wake rodiani no muthie kugira mundu gutire handu tutathiaga bata no kwaraniria mukoragwo ku ithu tukoragwo kahawa sukari haria engine ukwambatira hau uguo handu hetagwo Q River Road niguo hau niho tukoragwo na reke njuge andu aria mena mathina macio igana kwa igana mundu ucio akiuma kuu akoragwo anineirwo nyota na muthambia thakame na akarungwo mitugo kimeciria uguo akoragwo in a good state of mind niguo kiugo kia mwisho reke njuge andu aria mena thina ucio na ma affectitwo especially family ici na thina ucio no munjerere haria kahawa sukari hau uguo engine kana no munyite na namba ino yakwa ya thimu 0706 343 985 thegio muno mwana ngarariga ni undu wa guka ngai wa muoyo murathime ni na mbere na guthondeka ciana citu na nigetha rucio rwitu rutigana thekererwo ni nduriri kana ruriri rwitu ruhuke thegio muno